Aikari a rũrĩrĩ rwa Ogiek arĩa maikaraga mũtitũ-inĩ mwena wa Kiptunga wodi-inĩ ya Mariashoni Moro marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kwambia kũmakĩra thukuru wa mũthingi wa Kiptunga ũrĩa wahingirwo mwaka-inĩ wa 1989. Wĩra witũ nĩ gũteithia macukuru na ciana ithiĩ cukuru, so we are into development progress projects nigetha ciana cithome na andũ maume mathĩna-inĩ. We're happy to be here in Kenya for the fourth year in a row and partnering with the Home Care International Organization. Today we are building a school for the Ogiek community. Everyone deserves access to education across the world, and we want to make sure that we're able to provide that in the best way that's possible. Aikari makiuga makoretwo mategũthomithia ciana ciao kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ kumana na wagi wa thukuru na iria irĩ hakuhĩ nao irĩ kilomita nyingĩ kuma kũrĩa maikaraga. Tukafurahia sana sababu watoto wetu hawajasoma, sababu shule ni mbali. Hata wengine wenye walisoma hakuna wenye ameajiriwa kwa kazi, sababu sisi ni watu wenye tumesaulika. Wakati serikali iliwatoa wale wa non-Ogiek hapa, sasa si tukabaki hapa bila shule 1988. Sasa watoto wetu wakupata masomo, shule yenye ziko hapa ni mbali. Na tumeshukuru sana kwa sababu wamekuja na wamesema watajenga shule kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la 6 na wataendelea kuendelesha hii shule mpaka ikue vizuri. Maugĩte rũrĩrĩ rwa Ogiek nĩ rũtirikĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ harĩa thirikari nene na ya kaunti ikoretwo itekũmakinyĩria motungata ma bata. Ona cukuru ciao ici area ĩno ta area ĩno ĩna gacukuru kamwe na ge kũraihu mũno, koguo nĩ matiganĩirwo mũno. Ona mwena-inĩ wa siasa matikoragwo mena representative ona ũmwe. Mwingine ako saizi miaka 13 hata hajajua hata nursery ni nini, hata ukiongelesha Kiswahili haelewi. Kwa hivyo tumeshukuru sana hawa kwa sababu hawa wamekuwa kama mwangaza kwetu. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo ĩthingatĩtwo gũtũma arutani wona thukuru ũyũ warĩka gwakwo nĩguo kwarahũra werũ gĩthomo kũrĩ ciana cia mwena ũyũ. Thutha wa mĩaka 37 rĩrĩa kĩrathi gĩkĩ gĩathomeirwo rĩa mũico, rĩu aikari a gũkũ Kiptunga marĩ na mwĩhoko wa ciana ciao kũgĩa mathomo thutha wa thukuru ũyũ kũriũkio werũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiptunga, Mariashoni, Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.